Dama Mobile Spares has finally responded iguru rigie MC Zaku urakorirwo akinyitwo ni maafitha a DCI on Friday na over the weekend nginyagia riu aikoretwo in police custody. The reason for his arrest still not yet known. No Kenya ni makoretwo makiyumiria na njira nene muno campaigning for his release na makiuga marugamite na MC Zaku na magikihoya uria uragitumire anyitwo kana uria we behind kunyitwo kwa MC Zaku etikire kumurekereria na oho akorwo akiumbura gitumi giake kunyitithia Zaku niki na Mbote Njogu has boldly taken to his social media nyakoretwo evoko muno iguru rigie ndeto ino ya MC Zaku na recently nyarakorirwo akigira nenda-ini yake na gukiuga ke arugamite na Zaku na gikiuga maundu maria maigi aragia makoragwo marima na ona nginya Waithaka wa Jane ni arakorirwo akiuria ati huyu ndiye kingpin wa maneno ama ni nini inaendelea huku online juu siradanishi na agishare a screenshot that had been shared by Ndeya FM kuria arauragia ati uyu niwe unyitithitie MC Zaku hini ya wachache na bisha ino na Akenya age aingĩ no mathiĩtio na mbere kwĩyumĩria na gũkorwo magĩkĩarĩria ndeto ĩno ĩgiĩ MC Zaku no mũndũ ũrĩa maragĩetereire mũno kuona akĩaria ũmwe wao arĩ Muthee Kiengei na ũcio ũngĩ arĩ Damaris wa Dama Spares na Kiengei nĩ arakorirwo wa mbere correspond to this matter. Kiengei nĩ arakorirwo akiuga live he has nothing to do with what has happened to MC Zaku ati macio nĩ maũndũ ke atekaga tondũ Zaku is not an enemy or a threat to his star. Aregwo Bishop Ben arakorirwo akiuga thutha wa kũrio ati ulisema MC Zaku afungwe kwa kuongea tu, si utuambie ukweli. Na Bishop Ben responded na kuga sifanyangi vitu kama hizo, he ain't a threat to my star, why should I? Na onake Damaris wa Dama Spares onake nĩarĩkĩtie gũcokeria arũmĩrĩri ake marakorwo magĩkĩmwĩra ciĩgiĩ MC Zaku in her comment section after a recent post she shared. Nĩarekorire akĩng'ethanĩra na arũmĩrĩri ake. A good number of her followers nĩ marakorwo magĩkĩmwĩra ati free MC Zaku. Arĩguo comments cirathomaga teno ĩgĩkiuga ati free MC Zaku, even Ruto has critics. Na haha niho Damaris wa Dama Spares for the first time arĩkĩtie gũcokia ici ciĩgiĩ MC Zaku na her response irarĩ akiuria who is that, ucio no Zaku no, ati ndaramenya niki andũ maramwĩra, ndara understand what is going on. Na ũngĩaramwĩra free Zaku yani kitu tu ya kuachia Mungu unapeleka polisi. Damaris aracokia o rĩngĩ na kũria who is Zaku, I don't get you, being what she mainly responded to her fans arĩa magĩkorwo makĩmwĩra ciĩgiĩ MC Zaku. In short, Dama Spares akĩregana na allegations ati niwe behind kunyitwo kwa MC Zaku no kĩagĩkiuga kendoi ucio no na ndaramenya niki andũ mararĩrĩria. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.